Ikundi itiganite cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ kaunti-inĩ ya Meru nĩinyitanĩire kũrugũria mĩhang'o ya kũrogota thairi cia aikari a kaunti ĩyo nĩguo kwendekithia kaunti ĩyo bunjwo kumana na ndũgamano cia ũtongoria iria ikoretwo imĩgũmĩire. Ĩno nĩ ndeto ĩtũngĩrĩtio nĩ aikari arĩa twaranĩirie nao. Kila saa ni siasa. Walete saini tu saini arafu turundisha mama mbio sababu tunampenda, sababu ni mfanyikazi. Mimi naomba tu hii power ambayo wananchi wametupea tuwaregeshe, wasague viongozi ambao watafanyia kazi. Na kutoka leo mimi nikiwa Kiambi nimesign ku dissolve county government ya Meru nikiwa nimechaguliwa na kura. Kwa hivyo watu wale wanataka kuomba kiti waziandae tuende kwa uwanja. Kuringana nao ino noyo njira iria tigarite ya kunina ndũgamano cia ũtongoria iria igũmĩire kaunti ya Meru, makiuga mahota kũhĩtũkwo nĩ tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa nambere rĩrĩa rũgamĩrĩria wodi marathiĩ nambere gũkanĩra na gavana wa kaunti ĩyo Kawira Mwangaza. Kwa hivyo turudi kwa debe tena na tuchague viongozi wengine, hata wa MCA wenye wanapiga kelele ambao hawafanyi kazi tuwareplace na wengine na maisha iendelee vizuri Meru, kwa sababu hatuwezi kuwa ni siasa kaunti zingine zinaendelea, Meru hatuendelei. Sasa mimi naona turudi, hiyo ndio option ile mzuri kabisa, na naona wengi tunakubaliana na hiyo. Nĩmongereire kuga kũngĩkinyanĩra kaunti ĩyo nĩkũbunjwo megũkorwo magĩcenjia atongoria othe arĩa matararuta wĩra, makiuga rĩu nĩ anogu nĩ njũkanĩro cia gĩũteti iria ikoretwo kaunti-inĩ ĩyo. Under section 192(1)(b) ya Constitution ya Kenya, section 123(2) of the County Government Act 2012. Hii ndio tumetumia ndio tuweze kujaza hizi forms ili ya kuriko MCAs na kuriko governor na deputy governor. Maya mokite thikũ nini tu thutha wa rũgamĩrĩria wodi ya bunge ya kaunti ya Meru gũtemania rĩendekithia rĩa kũhagũra maminista othe a thirikari ya gavana Kawira Mwangaza ũndũ ũtanyĩtwo kũhotomia ũhoti wa gavana Kawira gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ĩyo. Kaunti ya Meru ikoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ngucanio cia ũtongoria kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe, kũrĩa bunge ya kaunti ĩyo ĩhagũrĩte gavana Kawira maita merĩ no akahonokio nĩ bunge ya Senate. Sirudi nyuma, na mimi naomba hii kitu iende mpaka mbele, mpaka president ya dissolve county government of Meru. Mimi nitakuwa nimefurahi sana, na hata mama mwenyewe gavana wetu Bishop Kawira Mwangaza, usirudi nyuma. Unajua mimi nimekusupport impeachment ya kwanza na hii ya pili, tafadhali na kuomba kwa heshima kubwa, wacha turudi kwa wananchi wachague viongozi ambao watafanyia Andũ-inĩ Hakameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.